Igenda kuma uguo twite muhunjia igenda tuhate kulika muno na ihenya wioke mwathani rurenda-ini nyina wacikurie kurenya wikaraika nene muno wioke mwathani rugendo-ini no mumenye wega ntarĩ nganja iga guoya wĩguoko-inĩ kwa Ngai ndũkahotwo ũgathikĩrĩrie ndeto cia rĩrĩa wĩna hinya ũmenye wega nĩguo nĩwĩtĩkĩrĩtio menyithia andũ Jesũ nĩ mũkũri wa thĩ arĩa marĩ mbere rũgendo-inĩ nao maraya mwĩrĩ-inĩ maikaire atĩa nao marũmagĩrĩra hingo ciothe mũtongoria maiyũrĩtwo othe nĩ wandĩki mũingĩ rũgendo-inĩ nginya magĩtoria tiga kuoyanĩria ũndũ witũ thamaki wa roho tũngĩhotanĩria ndagũthaitha tigana na mwĩrĩ ũthiĩ rũgendo tũkire na ngoro menye wega atĩ meciria ma mwĩrĩ mendaga namwe mendaga gũtiga waga muoyo na mwĩrĩ ũgathikwo njĩketi tũthĩrĩria Jesũ Maitũ witũ nakĩo rĩĩtwa rĩake tagwo Wamatheka nĩguo nĩatũririe magerio na thĩna nĩguo tũgakinya maithori arĩa maregirio ũhoro wa ma makiuga nĩa ũndũ rũgendo-inĩ nao matirĩ na ũtũũro wa Ithe witũ ũrĩa metereirwo no mwaki-inĩ. Rĩu nĩ kahinda ga kũnengera ngamĩro gaka mũhunjia nĩgetha agĩe na kahinda kanini karĩa gũtwarithia nĩgetha tũcoke tũthiĩ tũcokie mũrĩo kũrĩa wagĩrĩirwo gũcokio. Asanteni sana. Nĩndamũgeithia inyuothe mũrĩega. Niĩ njĩtagwo Pastor Francis Mugo nĩtũ Naikuru kana Naikuru taũni na nyina wa Rũbia nĩtũkoretwo nake ngwatanĩro-inĩ mĩaka mĩingĩ. Nĩtũrĩ kanitha gũkũ harĩa Gĩtwe na nĩtũretĩkia itũ matũũra-inĩ maya. Rĩu matukũ maitũ matikaraga mazishi yetu haikai. Ni nani walisema hawaelewi kitu? Ikiwa mkono tu tuwe na asiti pekee. Sasa asiti nataka ukae gani?
Brother Kamau. Brother Kamau, ukisukuma kiti karibu na Brother Kamau, asiki. Kuna yote unaelewa au yote ni Kifaransa? Yote ni Kifaransa? You don't understand anything. That's where you stumble on sorting, right? Yeah, just so that we may have it. Yeah, otogo mudirisho ikatokeka kushokia muri hoteli na gutire mundu tangithika mundu gerera nduni ukingikora mwithiramu no guthika ande mahunjirie niguo ona wajitira murefi twana thika kinya muicio cine tu ateya pata akaga wa kumuthika to atia Garuburisho tutinacenjia destination yake ni muthio akoniorite no mundu ra ukite mathiko macio ne kwenda kwirwo atia ndakanagere njira iriku iyo kuthika mundu koguo ti undu munene ona mungiaga guthika mundu kuri moragira iria-ini kuri mariagwo niki inyamu oro wa guthikana yandu mesagirwo guoya ati niwega rukara ndogo guthikana nginya uke kanitha witũ niguo yorekirwo nona wathikana wina muoyo nĩguo reke tũhoe Naibu ni hinga wote nitakushoka galo ndio wa mũcemanio hete na gauri orodi tunabere kumiria ene mushiyo amukaraga ndashito mwathani isto maundu marama makorete marito ndega hivi tumetoka kuria witikire kumiria koroshi yao nari mwathani wito nari upapa wito tukaria kigogo yaku na haya mwathani wito koroshi yothe ciha anamio yothe na maroho mothe mekere rungu rwaku nĩgetha we warie we kũrĩ ciũmbe ciaku ici wombire. Thank you nĩ ũndũ wa thabarĩ njega iria ũtũhete na mwathani witũ maũndũ marĩa mothe ũtwĩkĩire marĩa mwathani witũ ekĩkire nĩtuonete guoko gwaku. Atĩ mwathani ũtũthiĩ na mbere kuona guoko gwaku ona marigĩrĩrio ma mĩbango ĩno yothe mũtũũra muoyo nĩgetha ngumo na ũgoci ciothe gũcokerere rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Kristo mwathani witũ. Rĩu ngarabu maandĩko na tondu tuge tukoria na iku brother Daniel ni gũthomera maandĩko aba tũthomere thĩinĩ wa kĩambĩrĩria igĩrĩ Genesis 2 tũgũthoma tũmĩharitũ 16 and 17 Genesis 2 16 and 17 kĩambĩrĩria igĩrĩ 16 na 17 tũthomere brother Daniel. Toma tu careta de tu. Agora eu tenho que maandĩko and 17. Genesis 2. No, vai para mais xixi. Genesis 2 16 and 17. Menyitireka kanyamu gaka no really 16:17 Genesis 2 Ningĩ Jehova Ngai akiuga atĩrĩ twĩga mũndũ aikare wiki. That is Genesis 2:16. That is yes, Genesis 2:16 and 17. Yes. Kana Bible Jehova Ngai agĩatha mũndũ ũcio akĩmwĩra atĩrĩ. Nake Jehova Ngai agĩatha mũndũ ũcio akĩmwĩra atĩrĩ. Mũtĩ o wothe ũrĩ wĩ mũgũnda ũyũ-rĩ. Mũtĩ o wothe wĩ mũgũnda ũyũ. Nĩũrekereirio ũũrĩage. Nĩũrekereirio kana nĩwĩtĩkĩtio ũũrĩage. Na rĩrĩ mũtĩ ũrĩa
kũmenyithania wega na ũru. No rĩrĩ mũtĩ ũrĩa wa kũmenyithania wega na ũru ndũkanaũrĩe, nĩgũkorwo mũthenya ũrĩa ũkaũrĩa, no mũhaka ũgakua. No mũhaka ũgakua, ti wahota gũkua, ti waya gũkua, no mũhaka ũgakua. Othe Mark 17 reke tũthiĩ rĩu gĩcigo gĩa ithatũ, kĩambĩrĩria ithatũ, ambĩrĩria mwero hau. Yes. Na rĩrĩ akuhĩrĩria brother Waiga Njoha gĩtĩ kĩu tũrakũigua wega. Na rĩrĩ nyamũ ya thĩ yarĩ na ũhinga gũkĩra nyamũ ona ĩrĩkũ thĩinĩ wa nyamũ iria ingĩ cia gĩthaka iria Jehova Ngai ombĩte. Nayo ĩkĩũria mũndũ mũka ũcio atĩrĩ, anga Ngai nĩoigĩte atĩ mũtikanarĩa mũtĩ ona ũmwe wa mũgũnda ũyũ? Nake mũndũ mũka agĩcokeria nyamũ ya thĩ akĩmĩĩra atĩrĩ, maciaro ma mĩtĩ ya mũgũnda ũyũ tũrĩ etĩkĩrie kũmarĩa. No rĩrĩ ha ũhoro wa maciaro ma mũtĩ ũrĩa wĩ mũgũnda gatagatĩ-rĩ, Ngai oigire atĩrĩ, mũtikana marĩe ona kana mũmahutie, ona kũhutia, nĩgetha mũtigakue. Nayo nyamũ ya thĩ ĩkĩĩra mũndũ mũka atĩrĩ, aca ti atĩ no mũhaka mũgakua, nĩgũkorwo Ngai nĩoĩ atĩ mũthenya ũrĩa mũkamarĩa, hĩndĩ ĩyo maitho manyu nĩmakahingũka, mũtuĩke o ta Ngai, mũmenyage wega ona ũũru. Nake mũndũ mũka ũcio rĩrĩa onire atĩ mũtĩ ũcio nĩ mwega wa kuuma irio, ona atĩ nĩ wa kwendeka kuonwo na maitho, ona ningĩ atĩ nĩ wa kwĩrirĩrio nĩ ũndũ wa kũhingia mũndũ, agĩtua maciaro maguo akĩmarĩa. Ona ningĩ akĩhe mũthuriwe, nake onake akĩrĩa. Namo maitho mao o erĩ makĩhingũka, makĩmenya atĩ nĩ njaga, magĩgĩtũma. Tũthiĩ gĩcigo gĩa ithatũ, Genesis yoyo, Genesis chapter 5 kamũhari ga ithano, Genesis 5:5. Namo matukũ mothe marĩa Adamu atũrire muoyo, nĩ mĩaka 930 agĩgĩkua. Marĩkũ maigaga agĩgĩkua. Rĩu rĩ, mwĩrĩre mwerũ atĩ Bibilia ĩno, maandĩko maya kana kĩrĩkanĩro gĩkĩ kana ibuku rĩrĩ rĩtagwo ibuku rĩtheru rĩa Ngai. Na Ngai we mwenyewe, meciria ma Ngai amandĩkĩte thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ. Ibuku rĩrĩ nĩ meciria ma Ngai, na nĩ ngwenda mũthikĩrĩrie wega andũ a gũkũ. Ndiũĩ nĩ atĩa mũhunjia wakwa kwĩraga, no nĩ ngwenda ũthikĩrĩrie atĩ ibuku rĩrĩ nĩ meciria ma Ngai. Ũrĩa Ngai endaga gũikara, wenda kũmenya ũrĩa arenda nawe, ũthome haha. Tondũ nĩkĩo tuinaga atĩ ibuku ya Ngai nĩ theru, ĩndeithagia gũthinga. Nĩyo kĩrori gĩakwa ngĩthiĩ o handũ hothe. Ndĩtikia watho wayo, ndakua ndikona nduma. Ĩra ya gwĩtikia watho wayo, ndatonya nduma-inĩ. Rĩu rĩ, buku ĩno, na nĩ wega mũno tondũ Ngai witũ nĩ tũĩ meciria make agĩtwandĩkĩra thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ. Nĩgetha mũndũ wothe rĩrĩa oka, agoka na ndeto ciake, ũgoka na ndeto cia dini yaku, ũgoka na ndeto cia dini yake, tũkamenya kana nĩ agatũheria. Ũgathoma haha. Na nĩ tũmuonaga atĩ Paũlũ athiĩ kũhunjia
mariko moigaga atĩ andũ acio a Berea mainũkire mũciĩ gũtuĩria maandĩko, kana ũguo kuuga nĩguo. Tondũ Paũlũ mangĩonire atĩ ũrĩa ekwaragia wĩra wa maandĩko nĩmekũmenya kana ndeto icio ikuonaga maguca iciakĩ icio maheni, tondũ rĩu meciria ma Ngai me maandĩko-inĩ. Na nĩguo thikĩrĩrie mũno, ithuĩ tũtihunjagia kĩrĩa kĩa haleluya handa mbegũ icio nĩ gũthiĩ kũhanda na mũgethe na mũkaguo, no ndũngĩtarĩa mahanda mũgethe ha, ithuĩ tũtihunjagia kĩu. Na ningĩraga ndũkamera atĩ our gospel is not social, maũndũ ma gũkenia andũ. Twĩraga andũ maũndũ marĩa matũmire Jeremia oragwo, twĩraga maũndũ marĩa Jesu Kristo amerire kinya agĩka atĩa. Na mũmũĩ andũ arĩa mũragire Jesu Kristo cia nduka nduko. Jesu ndoragirwo nĩ andũ mathagia cang'aa, Jesu oragirwo nĩ andũ akĩ a kanitha. Nĩo mamwĩragithirie nĩ andũ a kanitha marĩ na ũru na Jesu. Mũrĩu ndarĩ na thĩna na Jesu, mũkũrũ ndarĩ na thĩna na Jesu, mũndũ ũrĩa na thĩna na Jesu Kristo mũno nĩ bishopu. No thĩna ũrĩa twĩ naguo mũno no ũrĩkũ? No ũcio. Kwarĩ ndini cia Saitani, no mũndũ ndini ciumire kwĩ ciake. Na inyuĩ atugaga atĩ devil worship. Devil worship hingo ciothe wathiĩ nja wa maandĩko, you are a devil worshiper. Hingo ciothe wathiĩ nja wa maandĩko, mũthikĩrĩrie wega, wathiĩ nja wa maandĩko mũhari wake wakoma. Kĩu tũrehe commission na thirikari atĩ horo wako atĩ nĩ commission ya devil worshiper. Na mũndũ ũthondeki wa commission ĩyo na ũrĩa ũrathondeka na arĩa a commission yothe nĩ akĩ nĩ devil worshiper. Ndamwĩra ũhoro wa ma, ndamwĩra ũhoro wa ma, tũrĩ nĩ mũrokoro wa terera. Na nĩguo na mũthikĩrĩrie biũ, mũtumia othe wĩ haha, mũthuri wĩ haha, mwanake wĩ haha kana mũirĩtu, mũthikĩrĩrie biũ atĩ ibuku rĩrĩ, nja wa ibuku rĩrĩ nĩ maheni matheri. Na rĩu rĩ, reke ingĩkĩmwĩra ũndũ ũngĩ rĩ, angĩkorwo mwathani thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ nĩ kiugo gĩake rĩ, na gĩcokaga atĩ ta tũthomere handũ hangĩ hau ũrĩa Daniel thĩinĩ wa kũguũrĩria mĩrongo ĩrĩ na igĩrĩ, let's read that scripture. Revelation 22 tũgũthoma 18 na 19. Revelation 22 18 and 19. Thomere. Mũndũ o wothe I'm sorry. Just bring this Bible. Let me. Nterebia. Mũndũ o wothe ũrĩa ũkũigua ciugo cia ũrathi ũyũ ũrĩ mbuku-inĩ ĩno rĩ, ndamwĩra nama atĩrĩ, mwathani akuga ndamwĩra nama atĩrĩ, mũndũ ona ũrĩkũ, akorwo nĩ bishop, akorwo nĩwe, mũndũ ona ũrĩkũ, tondũ nĩmĩte kũ, mũndũ ona ũrĩkũ angĩgaciongerera ciugo cia ibuku rĩrĩ, Ngai nĩakamuongerera matũhũ macio mandĩkĩtwo mbuku ĩno. Na mũndũ ona ũrĩkũ angĩgathengia ũndũ eheria yothe ũndũ thĩinĩ wa ciugo cia mbuku ĩno ya ũrathi ũyũ, Ngai nĩagathengia igai rĩake thĩinĩ wa mũtĩ wa muoyo na thĩinĩ wa itũũra rĩrĩa itheru, oro icio ciandĩkĩtwo ũhoro wacio mbuku-inĩ ĩno. Atĩ mbuku ĩno ndũngĩongerera kana wĩke atĩa? Utate niki tondũ meciria ma Ngai andĩkĩte haha. Mũthikĩrĩrie wega, nĩndĩramaka ndini yaku nĩ ĩrĩkũ? Reke tũruge nũĩ ndini ici tũcoka ibuku-inĩ, tondũ ndĩrĩ na matu-inĩ mayo, ndĩrĩ na itũũra rĩayo, itũũra rĩayo nĩ rĩa Ngai. Na arĩa magaikara itũũra rĩu Ngai nĩoigĩte ũrĩa magĩrĩirwo nĩ gũikara nakũ, megũkũ thĩ. Rĩu mũndũ angĩkwĩra atĩ nĩũgakorwo kuo na njĩra ĩhaha maandĩko-inĩ maya na ti ogeraga, akorwo nĩ bishop kana niũ, ndakwĩra nama mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩngũhoya Ngai athugure ngoro yaku atĩ ume ũkĩmenya nĩ kuoya ĩka atĩa ũhenagio, tondũ njĩra ĩhaha njĩra nĩ ibuku rĩrĩ. Kũrĩ
tutire na ni ngazo tire kurere ko tutire mundu wothe no eke kuria ekwa naru ni iwe na tutire kurere ko ona Jesu guciarwo aciarirwo kuringana na ibuku rĩa igĩ agĩciarĩrwo kũrĩa ibuku rĩa igĩte akĩamba mũtharaba-inĩ na ibuku rĩa igĩte akĩriũka mũthenya wa ĩtatũ ũrĩa kwandĩkĩtwo nĩ mũranyita gũtirĩ ũndũ ũngĩkĩkire maica-inĩ make tiga ũrĩa wĩkĩte atĩa warĩ ibuku-inĩ rĩu thikĩrĩria rĩu rĩ Ngai akĩmera atĩ mũthenya nĩ mũkarĩa na mũkũmũgeka atĩa no nake Shaitani agĩũka nĩnjũĩ nĩ mwĩraga maũndũ maingĩ no nĩkĩ ndĩmwĩre ũyũ warĩ Shaitani kĩrĩa ekire acagũrire kĩndũ kĩahuanaga mũndũ agĩtwara thĩinĩ wa mũndũ ũcio agĩũka kũhunjĩria Hawa nĩ mũhunjia na agĩcokirio mabuku-inĩ acokirio ndeto-inĩ iria ciaheanĩtwo ũrĩa Shaitani ekaga tũmwĩtaga is a perverter, is a deceiver, is a liar na maheni mokaga thutha wa makũheanwo ũguo rĩngĩ kĩambagĩrĩria nĩ maheni kana nĩ mayambagĩrĩria maheni magoka kũrũa na mero rĩu nĩ mahetwo nĩ mahetwo kiugo atĩ mũthenya mũkarĩa no mũkũmũgeka atĩa nake mũhunjia agĩũka ena Shaitani thĩinĩ wake tũkaramwĩrĩtwo na Ngai nĩ kũmũhenyereka atĩa nĩ gũthakĩrwo mũrathakĩrwo nĩ Ngai nĩ tũreta rĩu ingĩkũhunjĩria haha akorwo nĩ kĩbatithio kĩa maĩ ũitĩrĩirio haha kũrĩa ndũbatithie mũhunjia ũyũ nĩ gũthaka areka atĩa nĩ kũmũhenia aramũhenia no nĩguo kwandĩkĩtwo rĩu thikĩrĩria nĩ gũthakĩrwo mũrathakĩrwo nĩ Ngai nĩoĩ mwarĩa nĩ mũkũmenya ndeto ciake mwarĩa mũkũmuona take rĩu rĩ mũtumia akĩhenia marĩ kũmenya atĩ Eve was deceived or rather Eve Hawa nĩ kwendekire atĩa ahenire nĩ marĩ kũmũkĩra thĩinĩ wa Korintho wa kerĩ 11 atĩ nĩ kũgĩa ndĩragega Paulo akĩra kanitha atĩ ũrĩa mũcukani kanitha Shaitani ahenirie Hawa na wara wake inyuĩ na inyuĩ kanitha mũhenererio na mũtigithanio na ũhũthũ ũrĩa thĩinĩ wa Jesu Kristo ũrĩa ahenirie Hawa ena kiugo agĩũka gĩtigarũrũ na agĩtĩkĩra ũguo kĩagarũrũ thikĩrĩriai biũ mũthikĩrĩrie kiugo kĩho mũhunjia agĩũka ene Shaitani thĩinĩ wake akĩrutĩtwo inyarũa na iria Ngai ekũheanĩte na akĩmera mũtigũkua no maandĩko twathoma atĩrĩrĩ Adamu agĩka atĩa agĩkua rĩu kiugo gĩakwa nĩ gĩkĩ mũhunjia na Ngai no warĩma Ngai no warĩma na ĩkaitĩmwĩre ũndũ ũngĩ ona ũmũthĩ wa Bible nĩ nyugĩte na ũrĩa mũhunjia oigaga akaiga maũndũ menja wa Bible ĩno Ngai ũmũthĩ nowe wama God still remains the truth. He still remains the right one. Nowe wama rĩu tũkĩruta kana wongerere reke ndĩmwĩre reke tusome maandĩko mangĩ Galatia tunasoma Galatia this time brother na Elias Galatia 1:6 kuma 6 Galatians 1:6 ikĩrĩria wega nĩgetha twarie ciugo-inĩ nĩ tũrĩkie Galatia 1:6 yes Azul makũrebe kagira mĩwani yes nĩ kũgetha ndĩragega nĩ ũndũ wa ũrĩa mũratigana narua ũhoro mũratigana narua ũhoro na ũrĩa thikĩrĩriai haha nĩ kũgega ndĩragega nĩ ũndũ wa ũrĩa mũratigana narua ũguo na ũrĩa wamwĩtire nĩ ũndũ wa wega wa Kristo mũkagarũrũkĩra ũhoro mwega wa mũthemba ũngĩ wa mũthemba ĩtagwo gospel unto another gospel mũgatiga gospel ĩrĩa mwaiguire mũkarũmĩrĩra mũthemba ũngĩ na thikĩrĩria na ti mũthemba ũngĩ tiga rĩrĩ nĩ kũrĩ andũ amwe maramũtanga mendete gũthũkia ũhoro ũrĩa mwega wa Kristo
kana injiri ya Kristo. No rĩrĩ ona kũngĩkorwo nĩ ithuĩ na kana mũraika umĩte igũrũ ũkũmũhunjĩria ũhoro mwega ũngĩ tiga ũrĩa twamũhunjĩirie, mũndũ ũcio arogwatwo ikĩrumi. Ũrĩa Ngai aigire noguo aigĩte mũthenya ũrĩkũ arĩkĩ ndĩmũrĩ na nĩ mũĩ biũ biũ atĩrĩrĩ, Mwathani Ayahudi mamũrega-rĩ akamba kũhinga mũrango wao ũrĩa ekirie kũhingũra, agĩũka kũrĩ andũ a ndũrĩrĩ tũkĩreherwo injiri ĩrĩa maregire ithuĩ andũ a ndũrĩrĩ, na andũ arĩa matũmirwo matũrehere injiri-rĩ, kathikĩrĩria haha ndĩrenda tũhũthĩre kĩhoto. Mũcemenyo ndĩrenda tũhũthĩre kĩ? Kĩhoto. Na nĩ kĩhoto kiumagwo ta ũgete tũkũhũthĩra kĩhoto kĩa maandĩko. Rĩu-rĩ matũmwo matũrehere ũhoro mwega-rĩ, ithuĩ andũ a ndũrĩrĩ mũtũmwo ũrĩa twatũmĩirwo atũrehere ndeto etagwo Paũlũ. Ũrĩ wa mũhingo Paũlũ nĩwe twatũmĩirwo kĩrenda gũtũma kũrĩ andũ a ndũrĩrĩ, agĩũka na ũhoro wa ma akĩhunjia andũ merire andũ macoke mabatithio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani Jesũ Kristo, nĩguo nĩguo Paũlũ abatithagia. Na Paũlũ arindaga mũndũ kĩ? Maĩ-inĩ. Arindaga mũndũ maĩ-inĩ tondũ baptism yugaga gũthika, ũgathikwo thĩinĩ wa maĩ. Na ũbatithio waku ndĩũĩ kũrĩa warutire tondũ ona Jesũ ndabatithirio tawe. Ekire atĩa? Rĩu-rĩ agathikwo arĩkia kũbatithio-rĩ thutha wa kuonira, tondũ ngĩbatithia mũndũ atekĩte atĩa? Aterirĩte. Ũmũthĩ thĩinĩ wa ndini-rĩ kũiyũrĩte andũ abute thigara, arebi, aici, mĩthemba yothe, maraya, no merĩnjĩca-inĩ yake ya ndini ĩyo atĩ nĩ akristiano kũu. Rĩu mũndũ arĩkia kwĩrira acoka akaringwo thĩinĩ wa maĩ akabatithio na mabatithio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesũ Kristo. Ũcio nĩguo ũbatithio wa maandĩko. Ũguo nĩguo Paũlũ ahunjirie. Ĩyo nĩyo injiri ĩrĩa atũmĩtwo atũrehere ithuĩ andũ a ndũrĩrĩ. Na maandĩko makiuga atĩrĩrĩ, Paũlũ atĩ kũngĩgoka ũngĩ amũrehere ndeto ingĩ njerũ tigagia twekire atĩa? Twarehire ũkĩambĩrĩria mũndũ ũcio arogwatwo nĩ kĩrumi. Nĩ andũ aigana mena kĩrumi? Tondũ ndeto iria ciahunjirio nĩ Paũlũ ticio tũhunjagĩrio. Koguo andũ mena kĩrumi, bishop mena kĩrumi, ahunjia mwĩna kĩrumi, tondũ ndeto iria ciahunjirio nĩ Paũlũ ticio mũreka atĩa? Mũrahunjĩria andũ. Na mũndũ ũrĩa ũngĩrehe ndeto ingĩ arogwatwo nĩ kĩrumi kũrĩa Edeni, mũngĩkaria mũtĩ ũcio no gũkua mũgeka atĩa? Na magĩkua. Na twĩna haha mũndũ ũkuĩte tondũ mũtĩ nĩwekire atĩa? Warĩirwo re ĩyo nĩ ira. Reke ndĩmwĩre gũkararia Ngai nĩ gĩkuũ. Wĩtĩkio ũrĩa Ngai atũigĩte nĩ gĩkuũ. Ona wakorwo wĩikaga nĩ mũkristiano na maũndũ marĩa mwĩtĩkĩtie nĩ nja ũrĩa Ngai oigĩte, wee wĩkĩ? Wĩ mũkuũ. Ona rĩu ũngĩkua gũthiĩ kwa ngoma, ndakũrĩ nama o mũndũ ũngĩkua, ona ũkamũhunjia ahunjie na ũge moroiye ithuĩ tũkamũrora matu-inĩ ũhoro wa ma nĩ atĩ wathiĩ kĩ? Kwa ngoma. Tondũ Ngai ndangĩtuĩka wa maheni. Oigire ũũ mũhunjia oke agarũre ndeto icio. Oigire ũũ Shaitani oke thĩinĩ wa mũhunjia agarũre ndeto icio. Ngai ũrĩa oigĩte nĩoiga. Reke thiĩ maũndũ maandĩko mangĩ thĩinĩ wa Johana 5:24. John 5:24. Just let me get the Bible. John 5:24. Thikĩrĩria. Ekũra atĩrĩrĩ, John 5:24. John 5:24. Ndamwĩra atĩrĩ o mama, mũndũ ũrĩa ũiguaga uge wakwa kana ciugo ciakwa na agetĩkia ũrĩa wandĩkirie ene muoyo wa tene na tene na ti wa gũcirithio. Nĩarĩkĩtie kuma gĩkuũ-inĩ agatonya muoyo-inĩ. Ũraigua ciugo cia Ngai ene muoyo wa tene na tene. Ũraigua ciugo ũrĩa ũrwara nĩ ciugo iria Mwathani arĩtie ena gĩkuũ. Gwĩtĩkia nja ũrĩa Ngai oigĩte nĩ gĩkuũ.
wote ukete wakati kanitha atirino atikaya kanitha na mayama kumothe na dunerira na mariko mnyete bere wa berire nera ukurate emo kuo na rinewa kuo uwadwo kwa goma turugu witu kete tuko kwa diketo nuru itena ngai wena muhunja waku na dini shani mukarwa na ngai mukana maudu maguma taridi maudu kure ko nere na ngai yarashiri jadu na kiboga yake ya mwagani tore kwa ndu de pele ko sa temai go maudu mashio magidesho por ine siao odubuke tanuga ya kanisa na behema ku odubuke tanuga ino fatizie na rubatizie ya mariko beketata mwingete odubuke na nakora nama yukira dumagano manyate ogo fatizie ogo mai kadoka kwacha kana katia ogo tigo mariko mwingete umuhedie na wena muja waku nikurwa mororo lake nikurwa mororo na de tuingia kai aliyesia bere na waku na ukora dakura na mawaku no wekatia na ukora aidha we na muja waku ni morali ama kana gai morali yake no ge yita trere chugusho de siamu du tuke chama hedi sia kwa gai tuke siama yokora yokaka yeti yaro rabo yoko ni kwa tuarete ni kwa tuarete ni kwa ama yokaka gerina kana rabo ni mfatidie yokudera ni mfatidie kijadari muhere tuari eruria mudoko yokaka budoro na tifotara kukokera roke etwa sara kumotioto kukokera etwa ni amani como yita te wabati dio no biga hoyo etwa ya huchiko ya tereto ya kumati dio ya kudia reko kinya karani na ke ko refuse toro kuti kindu kita bore torake ya kumati muru bora wa to akoineki wewe kajita ya Mr. Udi nere tore ya te ahudi toro juba anyango miri na anyango hakile tofauti eure magu bashomo de batire magu ko nyama nori ure jiso kiwatire nasikiria jiso kiwatire muhitagia ne kurigwo de mateko muhitagia ne kurigwo nina shaitani agutaraja amadeko kuti kudote gutwara ewu tora kinya utrike morobeli wa kikiru byove toro mariko abire wekatia kile shaitani yekaga ewu tutunya kiwa ari ke mutu tukachigo to mwitikia kuma wagatora rode kwenda gutwira dikona gadi bishito sinyi gora sinyi na mnya te kabirelia kadiyo arike okadire kori nizo karodi Jerusalem karodi Efeso kadileke na ujo de maranja kido kemwe ni magera tima mondo muro sala dia weja dire ataki takira jajo wezi hapo goma toro utiri muraji wa yake dini sio kubashahura chitapye kaso akamurati dini ni miterero kisema ni yamatine bahe ni maku Yesu Kristo ne jera da Yesu Kristo ti miterero jera yake de nemo amen na mariko bagate anini ni omona gajira reko hiyo ya kaigo ya kile kanero tulia tukamoro real mwetikia ona na wetu ni mwetikio nawe to real mwetikia to ya ajohi real mwetikia to ni ana yaga no na very mwetikio ku mwetikio what is the basis of your faith ni mandi ko kani kido ni tetra ko karogota ya mandi ko ati bera mlibu ya mukari ana gomo ya na kama unjaka mutigo kwa kaini oe niko badakira na mudakira ai tigera mutika wana nake nake no mare magekatia ekabira domwe nijoje tikiti kyo kwa gaito no nijia tere kiu dete kia do kwa diko na dena kiu muda witi kia kiu na kyo ona mujje na we muroinda mtu na we mwega na we ki nijui ni kwa nyara he ni atodo obara jera ni jama diko
maandĩko ĩteithie ndĩkĩndimwĩre ta rĩu-rĩ korwo ithuothe twariganĩrwo nĩ ndini citũ tucoke maandĩko-inĩ maya tondũ mũkristiano wa mbere-rĩ mũndũ wa mbere gwĩtĩkia ekire atĩa ĩkwerire rĩrĩ-rĩ ithuothe tuonire oima ũguo acokire gwĩka atĩa maandĩko atĩ agĩcoka akĩbatithio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani Jesu Kristo na rĩkũringwo rindirwo thĩinĩ wa maĩ ithuothe tũrũrĩ wa maĩ arĩkia gwĩka ũguo acokire gwĩka atĩa acokire agĩthiĩ kũcaria Ngai amwe Ngai nĩ roho nĩgetha Ngai amwe gĩcunjĩ gĩake gĩakĩte roho mũtheru tondũ maandĩko mekuga atĩ wothe ũtarĩ na roho wa Kristo thĩinĩ wake ũcio atĩ makĩhoya maheo roho mũtheru nĩkĩo kwĩna Philip ona ahunjĩtie kũrĩa Samaria na akabatithia andũ maandĩko mekuga atĩ momaigua atĩ kũrĩa Samaria andũ nĩmetĩkĩtie mokire kũhoya nao maheo roho mũtheru Paulo akora etĩkiage kũrĩa Efeso amarire nĩ mwaheirwo roho mũtheru kuma rĩrĩa mũrĩ mwaheo roho mũtheru kuma rĩrĩa mwetĩkirie makwĩra roho mũtheru akũigua akĩmera mwabatithirie atĩa magĩcoka makĩbatithio na maandĩko moigĩte na magĩcoka makĩhoya Ngai agĩũka akĩmahe gĩcunjĩ gĩake tondũ roho ũcio tũheagwo nĩguo muoyo wa tene na tene Ngai nĩ roho na Ngai nĩ wa tene na tene na atũhe gĩcunjĩ kĩa roho wake-rĩ ũcio nĩguo muoyo wa tene na tene ũrĩa tũheaga gũkua tigai na mũkunjia kanitha witũ ndwĩtĩkĩtie ũguo ona wakenya ndwĩtĩkĩtie ũguo na ũrĩa wetĩkĩtie na wacandukai tiguo ciĩtĩke warĩ kanitha ĩngĩ ya Asamaria na tiguo metĩkĩtie o mũndũ arĩ na wĩtĩkio wake no Ngai okaga gũtũcokia kiugo-inĩ okaga gũtũcokia kiugo-inĩ Bible maandĩko ĩteithie maandĩko tondũ maandĩko maya-rĩ twahunjĩrio rita rĩa mbere-rĩ rita rĩa mbere ithuĩ kũigua injiri ĩkĩhunjio nĩ Paulo atũmĩtwo nĩ Mwathani okire akiuga mũtumia ndakanarũgame kanitha-inĩ ũguo nĩguo injiri ya mbere yekire atĩa weigire ĩrĩ ndũngĩenda ũhoro ũcio no nĩguo rĩu kwandĩkĩtwo na Ngai ĩkĩmĩrĩ Ngai ndũigũkagwo Ngai aria nĩeka atĩa nĩarĩkia otukũnyitwo nĩ roho ũthiĩ ũkorwo ũrĩa ũtũragwo tugĩte mũthuri waku mũciĩ atĩ we ndiĩ we evangelist Fasi we apostle wa Ngai thiĩ na mbere tu na ũmenye mũina roke to roho wa Ngai ũrĩa wandĩkĩte Bible ĩno meciria ma Ngai Ngai ndarakorwo na mũthĩnjĩri mũtumi na ndarĩ na mũthĩnjĩri mũtũmwo na ndakagĩa rĩu roho ũrĩa ũragũtwara reke ũgũtwara wĩkwĩraga ndũkerire reke ũgũtware roho ũrĩa ũragwĩta mũkristiano wĩ mwĩhia ndahenyio nĩ roho ũcio no maandĩko moigaga atĩrĩrĩ thikĩrĩria atĩ acio ehia matigatonya itũũra rĩrĩkũ rĩu matigatonya itũũra rĩu tũtirĩ reke ngwĩre na ngĩenda kũmũrĩa andũ nĩ atĩrĩrĩ niĩ ndirakwĩrwo tonye kanitha-inĩ witũ ndakwĩrwo wĩtikie maandĩko kana rohoera rungu rwa mũtĩ kuma hau kana mũracemania na njaraga mũheagĩre ha kana mũracemania mũheagĩre ha no nĩ mwĩtĩkie maandĩko nĩ mwabatithio ũrĩa kwagĩrĩire na nĩ mwokaĩra Ngai oka ngoro-inĩ cianyu rĩ Ngai ndokaga gũcera ngoro-inĩ okaga gũikara Ngai oka Ngai akorire Petro mũndũ wa gũtemanga andũ matũrũ nĩma mũndũ wa gũkana Jesu Kristo no mũthenya wa Pentecost athiĩ Ngai agĩũka akĩmũhe gĩcunjĩ gĩake karĩa ndacokire gũtemangana agĩciarwo nĩ Ngai agĩtuĩka Petro ũciarĩtwo nĩ Ngai na Ngai nĩ roho na aciaraga roho ũcio Petro waheirwo nĩwe mwana wa Ngai na maandĩko moigaga atĩ ũrĩa wothe ũciarĩtwo nĩ Ngai ndeha to Ngai nĩ roho na aciaraga kĩ roho o mbegũ iciaraga mũthemba wayo kwĩna thiaga cukuru kwĩna twaraga twana cukuru ngĩruta gũkũga becera wagĩkũra nake Ngai agũciara rũcio kwĩrotia kũiya marigũ ma mũndũ rũcio kwĩrotia gwĩka ũũ agũciara roho ũcio ũkagũikara thĩinĩ waku ndakwĩra roho oka hau mwĩrĩ waku oige nĩ hekarũ ya roho ndagetĩkiria hekarũ ĩthiĩ njohi-inĩ rĩ maandĩko tondũ mũkũra kũra nĩ ũkũra ndakwĩra nama ũrĩa
dini yaku uria gutwarite nja ya kirikaniro wakua ona nhoke bishopu kuma headquarter na ige maraini itothie matwene oro ama ni ati ugathi kwa irima kundu kwa irima kundu kwa nduma wetere ukari ukamucirithio na Judas ucio ni horo wama Ngai ndangiandika haha urumirire mariko maya ndoiga ati ndukanongerere kiria kĩandĩkĩtwo kana rutarute we rutarute ndacoka tũtete thamaki waku waguo uhenekete ukaheneka uhenete nĩ caitani ũrĩa henirie hawa na Ngai witũ ndangiuga rĩu nĩakumera atĩrĩrĩ wĩtĩkio waku wothe coka maandĩko-inĩ ũrekana nĩguo kwandĩkĩtwo ũrĩa ũrutagwo ũrĩa ũhunjagĩrio coka maandĩko-inĩ ũrore arĩa matũhunjirie rĩa mbere tariguo matũhunjire tondũ andũ atĩrĩrĩ mũndũ ũngĩ ũkarehe ndeto ingĩ tiga ici tũrehete nire Paulo na Petro na arĩa angĩ tũmaragia ndeto imwe mũndũ ũngĩ gũkarehe ndeto ingĩ mũndũ ũcio arogwatwo rĩu kĩrumi kĩiyũrũ rĩahunjia kĩrumi kĩiyũrũ akorwo mũhunjia menye kĩrumi kĩiyũrũ rĩaku maandĩko coka gĩtũ kĩa mbere na nĩ kwenda gũcokera hau ndakwĩra nama Paulo ndamwĩra nama o tondũ ndamwĩrire rĩa mbere atĩ mũndũ ũcio angĩũka ahunjie ndeto ingĩ tiga iria ithuĩ atĩ mũtũtĩtata tũhunjĩtie mũndũ ũcio arogwatwo kĩrumi eciria ma Ngai maandĩkĩtwo haha ingĩenda kũmenya ũrĩa kũhonoka gũthoma tondũ ti nĩ wa mbere kũhonoka kwa arĩa angĩ mekire gũcoka ũcio ekire atĩ nĩgetha ahonoke nĩ tĩri arĩire akorwo nĩ tĩri arĩire rĩ na ningĩ tĩri ũrĩa ekire tondũ eka ũguo rĩ Ngai agĩkenio nĩwe agĩũka akĩikaranĩire niĩ na nĩguo gwĩka gũcokwo haha ũtegwĩciria atĩ ndeto ici atĩ nĩ ndeto atĩ ũgũthiĩ gũthomera rũraya tũthiĩ gũthomera rũraya ci haha buku ĩno na ndeto ici reke ngwĩre arĩa macihunjagia mathiaga rũraya mathiaga kũrĩa Petro athire Jerusalemu akĩoya Roho Mũtheru gũtirĩ thĩ ũcio rũraya gũtirĩ ngombe ci Bible school ĩrĩa na nĩkĩo andũ arĩa mahunjirie ndeto ici marĩ kũmenya atĩ there are ignorant and learned men arĩa matathomete wega no matiabatarani gĩthomo Ngai amagĩrire agĩũka thĩinĩ tondũ tio mahunjagia nĩ Ngai wekaga atĩa ti Petro woigire maũndũ macio oigire nĩ Ngai waririe thĩinĩ wake na rĩrĩa kũrema tarĩu nĩ njuga waruaga atĩrĩrĩ ahunjaga makamwĩra atĩrĩrĩ Paulo ndahikanĩtie na nĩ athũire atumia ti Paulo waririe nĩ Ngai nĩ Roho Mũtheru waragia thĩinĩ wa Petro ndeto icio ndaciũĩ nĩ kũguũrĩrio aguũrĩirio tũkai maandĩko-inĩ mũtumia wothe wĩ haha ũrĩa ũbatithĩtio ũthiĩ maandĩko-inĩ ũrora mekugate atĩa ũrĩa weriririe coka maandĩko-inĩ ũraha mambĩrĩirie ũkinye makinya marĩkũ tondũ wena mũhunjia waku nĩ mũkinyithio nĩ kĩĩ kĩrumi ndakũgwĩragwo nĩ ũrathiĩ gũtirĩ kũndũ ta kũu kũgathiĩ kwa ngoma ndakwĩra wama ũgathiĩ Ngai gũthiagwo nĩ mũndũ ũrũmĩrĩire kĩĩ maandĩko make ũrũmĩrĩre kiugo gĩake ũcio nĩ ũkarigĩrĩria moko-inĩ make na nĩgetha ahote kũmũrũmĩrĩra arĩkia gwathĩka Ngai agaikara ngoro-inĩ yake aikara thĩinĩ wa ngoro yake arĩ kũmenya atĩ rĩrĩa ũhoro ũcio wama agoka aikara thĩinĩ wa Juda akamũtongoria kwĩ mayo yothe rĩu Roho Mũtheru thĩinĩ wakwa ũngĩũka haha ũhaicie Mohamed kana ũkĩhaha ũnjĩre cia ũguũru Roho Mũtheru thĩinĩ wakwa nĩ kũrora maandĩko ũrĩa kũrĩa we nĩũrahe nani simple as that thank you tabari mũkũra biũ na ndikũmaka ũrĩa ũgũthiĩ kwĩrwo bishop ũgũkwĩra kuma ũmũthĩ ĩnĩmere kuma ũmũthĩ wauga mahunjia akĩhunjia kahoka thĩinĩ wa kĩĩ wa maandĩko ta kũrĩa mbere macokaga maandĩko-inĩ marekana ũguo nĩguo na Jesũ akiuga atĩ ũhĩtagia nĩ kũrigwo nĩ maandĩko mũbatithagia ũũru nĩ ũndũ wa kũrigwo nĩ maandĩko ũrĩa maigĩtwo wa gũthiĩ kũbatithio
wewe Mkristiano ugetikia tondu mariko nurigitwo nimo uria mutu atuika Mukristiano uhitagia ni kurigwo ni maandiko. Father na tusaidia muno, Father na tusaidia maya na no gacirithio neno kino no gacirithio neno na kaida ni makanitha ngai kanitha kanitha kirimwe na kanitha kana Ruraya kana Russia kana China etikitie kendo tondu etikitie maandiko na ndikegi mwire enda kanitha wake thio kamera tusaidia unjete guthoma yanyu no ndarora ngona ija yake tu nigithoma tikumimena no niraria mahe no nyende tuthome kimwe nawe no ni maundu maria witikitie maandiko mareka atia ni marega una no atigo guthora nguthuire ona ndituci ndirakwaririe mucemanio uyu ndirakwaririe ati ngucambũrĩre nĩ gũkwa ngwĩre nĩ kũrĩma na nditurĩre ma tondu ũngiuma ũringwo nĩ ngari haha kana waya ũkinya kũrĩa gũthiaga nĩ gũgũcemanio na mũhunjia ũkĩnahunjie no ndakwĩra na manũa wara biũ na wĩkũrĩkie kuma gũkũ thĩ ndũkanahinio nĩ mũhunjia atĩ gwĩ kũndũ gũthiagwo ũngĩhakanĩrĩrwo wĩke atĩa mwanagio mũno maandĩko mauga atĩ mũndũ agĩrĩirwo gũkua rita rĩu thutha ũcio ci kũndũ ũthiĩte tũkũhotha haha na tũre maiko eke atĩa mwanakete mũno ndio tuoe Biblia ĩno haha wenda gwĩtĩkia ĩtĩkia no ũmenye maandĩko meha wenda kũmenya kana wĩ njĩra kana ndũrĩ njĩra ndũgũthiĩ kũria bishopu ũgũthoma haha ũcoka haha wenda kũmenya ũrĩa ũbatithĩtio kana nĩ ũrĩa Ngai athanĩte ũgũcoka haha wenda kũmenya ũrĩa mũndũ atuĩkaga Mũkristiano ũgũcoka haha wenda kũmenya ũrĩa Petro ahonokire agĩtuĩka Mũkristiano ũgũcoka haha ndekĩcie kĩhũtha ũgũcoka na gũtirĩ ndugu ũkũruta coka haha mũthenya gũteithie mũno niĩ Mwathani ahonokirie mĩaka 50 maiga mĩaka 50 na 5 mĩthiru 55 years ago akĩhonokia na akĩhe Roho Mũtheru agĩcoka akĩnjĩta kuonia ndeto ciake mĩaka 48 koguo ndũkore gathuri gaikarĩte haha gatagamenyera gaka ĩno njĩra nĩ tũkoretwo tuoho mĩaka mĩingĩ no ũguo ndĩrakwĩra nĩ ma kuma maũndũ maku macio wĩtĩkĩtie nĩ nja ya maandĩ wakua ũgathiĩ kwa ngoma oima kwa ngoma nĩũkariũka nĩgetha ũcemanie na Mwathani na ciira wa wĩtharĩte gũtanakinya hau gĩtũhoe Mwathani Ngai mwene hinya wothe nĩ ngũhoera andũ aya marathikĩrĩria Mwathani mũndie kũna ndiramũrotera ndini ĩrĩa kana kanitha ũrĩa ndiramũrota kũrĩ we Mwathani we nĩ maandĩko meciria maku mothe watwandĩkĩire haha nĩgetha tũkehenio tũkamenya nĩ Mwathani witũ kiuga atĩ ũkĩmera mũrigagwo mũhĩtagia nĩ kũrigwo nĩ maandĩko nĩ gũkorwo maandĩko maya nĩwe Mwathani meciria maku wandĩkire haha nĩgetha mũndũ ũrĩa wonereirie muoyo wa tene na tene Mwathani witũ akanyitaga ndeto iria arerwo agacoka maandĩko-inĩ na akamenya nĩ arahenio kana ndarahenio nĩ ngatho mũno Mwathani witũ nĩ ũndũ wa njĩra ĩyo wathondekire njega ũguo Mwathani mwene hinya wothe nĩgetha ũrĩa wothe wĩ bata nawe Ngai witũ ndakanore Baba witũ ndaiga andũ a moko-inĩ maku maiguĩre tha Mwathani Ngai mwene hinya wothe nĩ ngũhoera arĩa Mwathani witũ matigĩtwo nĩ mũthuri ũyũ mũtumia wake ona ciana ciake ona ĩrĩa ĩmwĩtaga guka Mwathani ndagũthaitha wĩtĩkĩre kũhoreria ngoro ciao makĩria Mwathani witũ nĩ ndamahoera Mwathani Ngai witũ wĩtĩkĩre kũmahonokia
nĩgetha marĩkia Ngai witũ gũkorwo marĩ a nyũmba ĩno ĩmwe gũkũ thĩ, ningĩ baba witũ thamaki-inĩ waku, Mwathani witũ ũgacoka mwene hinya wothe baba witũ kũmarogota mbere yaku na makorwo marĩ a bamĩrĩ ĩmwe na wewe ithe wao Mwathani. Ndamaiga moko-inĩ maku, aria na ngoro ciao Mwathani, na Ngai witũ mamũranie na maheni mothe ma mũcukani rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo Mwathani witũ. Mwathani amũrathime. Tũgũre mathiko maitũ matikaraga na nĩ twahoera bamĩrĩ, to nginya tũmĩte haha tũmahoere, nĩũkia mahoera. Mwathani amũrathime. Rĩu brother Waigato